Na gwakinya nĩ ha ũtonga. Oĩ kuona ũthamaki ũkaga na kĩndũ ona tondũ ũraigua akĩaria ndarĩ kĩndũ arĩ. Na ningĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgĩthura mũtongoria rĩ, mũmũcarie na mũciĩ. Nake mũtumia Mũcera ndarĩ ngumo ya gũkorwo arĩ mũtana kũringana na aramati a Kĩrĩra, no gwakinya nĩ ndeto we nĩakĩũĩ gũcitenderia. Nĩ moĩ kũhũra andũ ngirathi kana kũmaiganania, kũmahũra wega nĩgetha moke ũrĩa ekwenda we. No ndũngĩmenya Mũcera agĩkũima nĩ athuni, no ndũngĩmenya gũthuna kwao tondũ nĩ atana na ndeto. Ona twatuĩka tũtikĩrĩ atana mũno, nĩ tũtanahaga rĩrĩa ũndũ woka ũkĩte mwena ũrĩa tũrĩ. Gũgĩkorwo ũraria kĩũndũ gĩgũtũteithia ithuĩ. Ũcuki ũngĩ wa Mũcera nĩ gwakinya nĩ kũrĩ ahiki nĩ amu. Mwena wĩgiĩ ũmbani na mũno tuge arũme tondũ arũme nĩo makĩũmbanaga, nĩ ciũmbani na mũno nĩ ciũmbani cia nyĩmbo ĩkũina gũthũngũtha o ũndũ ũmwe na gũkũya. Na gwakinya nĩ maheni tũrerwo Mũcera nĩamahũniĩ na njĩra nene. Ũngĩthiĩ taũni nyingĩ mĩthiangĩre wathiaga nayo arĩagĩra kĩndũ gĩtagwo maheni, kũiganania, kũhũra andũ rora moke ũrĩa we arauga. Wakĩona mũcera akĩremwo nĩ icera rĩaku kaĩ ndũgakĩmũtuĩre ĩ, thiĩ ũmathe nĩ amu ndendaga ngĩa. Nĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgĩthura mũtongoria rĩ, mũmũcarie na mũciĩ, mendaga gũka ũcarie ona kũrĩa umĩte. Koguo wĩ kanyamũ wĩ harĩ acera, ona ũngĩkorwo acera magũkoragwo makĩaria ndeto cihana atĩa, ũmere coro maĩ. Ndeto icio nĩ ciambaga kũrengwo tondũ coro ũgambe wĩna maguo. Ĩracama ĩrĩ njeme, kĩrĩra kũgĩa cama. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenya nĩ njũĩ mũrakĩũria ndĩkinyĩrĩrwo rĩ. Nĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩnini ngwacĩ nyingĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenya makĩria o mũndũ na mũhĩrĩga wake oro haha karĩki-inĩ ga Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mũkũrwe wa Nyagathanga.